ona mundu gwitwo Christine Mugai asanteni sana. Waithira Jane ona we ni ndirona wi ho makiria ite kuriganirwo ni mundu ugwitwo uyaretwo James Kariuki asanti sana. Na ngirora message imwe kuri andu although na gukorwo ngicigweta ba Angel ni tugukorwo tugicokereria uhoro ige live on Facebook, pole sana. Onake Sami Wazima asanti sana. Benjawa Sabasaba Uroria, swali langu ni hili, BBI itapunguza matatizo ya wananchi ama ni kuongeza? Niguo uroria. Haya, Catherine Kefio asanti sana. Eno BBI ni boaga niguo roiga Catherine. Coach Maina Manchester wathika unyitireira wi mwena wathika asanti sana. Onake mundu ngiukunjira witagwo Diana wa Maitha asanti sana. Ngatho aranjira Njogu we wikieleweke thikura rehe andu akieleweke kana ni mukunjira kana mwe wakie kieleweke. Asante sana ndio ndaetikira go subscribe to Tangata. Haya, Eric Thiongo uri kuria mwena wa Uthiru asanti sana. Onake mundu gwitwo Saimoro Hosafi asanti sana. Uroria kai kwi mwana wa Dana wa Mugongo tondu babu wino aturaga arumanaga na gutire ikinya akoragwo akioerwo ni mamwe ma mawoni maria turathi na mbere na kwamukira. Na asante sana ni gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook. Kameme TV ni uratwamukira, Kameme TV Kenya ni uratwamukira, tuguthi na mbere na kwaraniria. No riu kahinda-inĩ gaka reke tugarurire, reke tuthi nginya kuria mwena wa Nyeri muriega kurahanaga atia muthenya wa ira? Uteti kaunti-inĩ ya Nyeri urokire kurehe mbica ya ndũgamano hiũ iria ikoretwo ho gatagati ka mwahu wa Tangatanga na Kieleweke. Mbica ĩrĩa yeyumĩririe wega rĩrĩa nyanake iria cirerĩkana cigũbangĩtwo nĩ mũmbunge wa Nyeri Town wa Mbogongo Njiri cikwendete gũthararia igongona kanitha-inĩ wa AIPCA Mũkaro, na kũrĩa mũnini wa President William Ruto niwe auma mũgeni wa gĩtĩo. Nĩ kũgĩire na ngucanio hiũ gatagati ga borithi na nyanake ici iria cigwethaĩte na mabanga na mĩtĩ ya macembe, borithi makĩgeria gũthatia mũbango wao na gacagaca-inĩ icio andũ atano maikio ngono. Hau gabere kũgerera ndũmĩrĩri ya Twitter, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria nĩ akũrutĩte ndũmĩrĩri ya kuga atĩ kũrĩ na njama ĩbangĩtwo ya gũthararia mũcemanio ũyũ, na oria Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo, igongona rĩrĩ no rĩthire na mbere ta ũrĩa matanya mauma, na ndereti ĩgiĩ ũteti wa BBI yoya mũhari wa mbere gũkũ, atongoria ya Atangatanga makiuga atĩ nĩ maranyita mbaru riboti ĩno na atĩ nĩ matĩĩte President Uhuru Kenyatta mũgarũ na ũrĩa ang'etheri ao a Kieleweke makoretwo makĩhunjia. Tulichagua rais 2013, 2017 mara ngapi? Mara mbili. Tuamuheire kura, tutamuheire gĩtĩo Ngai Baba. Yeye ndiye kiongozi wetu sisi wote. Unajua kuna watu wengine bado wanafikiria kwamba Uhuru Kenyatta ni kiongozi ya Wakikuyu. Hapana. Wambugu nĩ ekorire haceke hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ rĩrĩa atongoria a Tangatanga makwaragia, mũteti thutha wonge makĩonekana kũmwerekera na mĩario, na rĩrĩa aheirwo kanya ga kwaria akang'athĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũtugo kũrĩ mũteti. Njiri anasemanga kitaeleweka. Mimi niliona huko Bomas kilieleweka. Kilieleweka Ngujiri, wale walikuwa nafikiria ni shida, waliona rais pia ni mwelevu. Let us not accept wale wanahubiri ugomvi. Wale wanajaribu kutugawanya ati Uhuru kando na Ruto kando, wanataka kupotosha sisi. Atongoria magĩthiĩ na mbere na kũhunjia ciĩgiĩ BBI na kwĩranĩra gũkamĩhetũkia na njĩra ya kura ya maoni kana kũgerera bunge. Wale ambao walikuwa wanataka kuvunja uhusiano katika serikali, the intention was that sisi tukatae BBI ndio ikuwe story. Haiongezi mzigo kwa Wanjiko, haileti maviti mingi, haileti mambo, haipingi one man one vote, tumekubali. Ikuje kwa bunge tutapitisha, ikuje kwa kanisa tutapitisha, ikuje kwa referendum tutapitisha. Bora tumesema ikifika mwisho ya mwezi ya 3 hiyo story tumalize. Ũteti wa BBI nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũhiũha matukũ-inĩ magũka. Thĩinĩ wa mweri wa Dithemba na mũhe thayũ
na wega wake Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Siasa citũ, siasa cia Central Kenya, siasa cia Mũgĩkũyũ nĩguo ihana kahinda-inĩ gaka. Wambũgũ nĩ aretirwo aria mũcemanio-inĩ ũcio, no arokĩra na aroiga acendera ikwaria, no nĩ aracokire araheana kana nĩ acokire aheana ndũmĩrĩri ĩno. About yesterday is that we saw for the first time where violence comes in. We saw, you've had media clips before, but you've never actually seen clips of somebody being beaten like we saw yesterday. The person who was doing the beating, who was leading the gang that was doing the beating yesterday, is a local area member of the county assembly who is called Kariuki. This member of the county assembly is a member of Tangatanga. So as far as I'm concerned, even the previous events that we have had here that have degenerated into violence have always been an encounter between ourselves and Tangatanga supporters. And what they have been trying to do is to grow the narrative that we are violent for their own part. I hear that there's been a commentary by some members of the business community that we are interfering in their business. First and foremost, it's important for them to point fingers where they're supposed to be pointed. Yesterday, that the violence that was there was being instigated by the member of the county assembly, not by ourselves. So if anybody is interfering with business, it is the area member of the county assembly. Second thing, it is important for them to understand, I never go into meetings I have not been invited. Yesterday's event I was actually invited by the church. I have an official letter. I spoke to the chair lady Flashiba and I confirmed to her I would attend. So unless they're telling me not to attend events in Nyeri constituency that the deputy president attends, and you see, I don't support the deputy president's early campaigns. What is happening is something that is unheard of. It has never happened since independence, since the beginning of this world. We have never seen violence. We have never seen people disrupting meetings. We have never seen young men paid to come and disrupt functions. The people of Nyeri have always agreed to disagree peacefully on issues. And what we have seen is that the Nyeri member of parliament, that culture of violence, we see it in ODM strongholds, and he came from ODM. And it appears clearly that he has exported bad manners from ODM to this region. Yesterday was the third time in a row. The first time, he organized goons, and personally, Gujiri Wabugu and other people who claim that they respect the president are really showing him a lot of disrespect, because they had printed some T-shirts and put Uhuru's name, and then given those T-shirts to goons to go and disrupt a church function. It is very sad that anybody can associate the name of Uhuru Kenyatta with people who are going to disrupt a church function. It is really, really demeaning to our president. It is very belittling to our president. And we as his people in Jubilee, we feel very bad that Gujiri Wabugu is really, making the president. Ndongai, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na andũ aitũ na rũrĩrĩ rũrĩa tũĩ twaragia twĩ kĩndũ kĩmwe tũkaiguana, rĩu mbara nĩ ithuĩ tũramĩrũa, ũteti wothe wa bũrũri nĩ ithuĩ ũmũrĩkĩte, ũmwe nĩ Kiwereweke, ũrĩa ũngĩ nĩ Tangatanga, ũndũ tũtarĩ tuona. Ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ metĩkanĩria BBI nĩ njega, ana ndikĩoĩ kana nĩ mathomete othe, no nĩ mauga atĩrĩrĩ nyamũ nĩ njega. Kũrarĩ na contensation kana ĩrathiĩ mbunge kana ĩrakorwo ĩratigĩrwo Wanjikũ, na of course andũ nĩ makiuria magĩspinagia nyamũ ciao na gũgarakĩrwo ng'ano nyingĩ. Angĩkorwo thĩinĩ ũrĩa tũrarĩ na ũguo kahinda karaihu mũno nĩ atĩ andũ maronaga riboti ĩno ya BBI na ĩrĩa ĩranyithanio na handshake nĩ ya kwambatĩria Raila kana ya kũharũkia deputy president rĩ, antagonism ĩno ĩrathiĩ na mbere nĩkĩ? Nyiri gũtuĩkaine nĩ gũkorwo na that kind of political intolerance. Ndiraririkana gũkorwo na intolerance ya mũthemba ũcio. Na andũ meyũria atĩrĩrĩ, kwanza andũ a Nyeri tũrarĩ Kibra kũrĩa gũtarĩ gwĩkwo campaign ya kawaida, kũrĩa kwa campaign Kenya deputy president arathiĩ kuo, magacemanagia mĩcemanio yagacemania na Raila Kamaj, andũ makaingĩra makingĩra arĩa angĩ makiuma magĩthiĩ na gũtinarwo, tiga ũrĩa tuonire tũfracas tũnini hana harĩa hangĩ. Haro ĩno ĩratuĩka yoka Nyeri rĩ, gĩthurano gĩ 3 years away rĩ, nĩ ya gwĩka atĩa? Na njuge atĩrĩrĩ, niĩ in my honest opinion, andũ araigua magĩthoma atongoria itũ rĩ, ino nĩo gaka nĩko kahinda kao ga kũnyitana. Ũngĩthoma BBI report ĩrĩa recommendation ĩrĩa ciho rĩ, Njogu wa Njoroge rĩ, nĩ iraigire tuikare na 290 constituencies ũrĩa tũratũraga, irauga to retain the 47 counties, na constituency iria ciathondekirwo na gerrymandering rĩ, ingĩ cia gwĩthondekera ũguo cia kũgemia rĩ, cikare oro hau tũgayagĩrwo mbeca ũndũ ũmwe. Handũ itũmũranie atĩrĩrĩ,
article ino ya katiba irauga tukorwo na 290 constituency ri tondu thaa ici watho ni witikire katiba ni yugite within 8 years tutanyihire 8 years na tutakiritie miaka 12 twike review ya boundaries na ya maritwa na ya namba cia wodi no ha namba ri without amending that article shume 290 ri tutingicenjia na tondu turatwikire twa recommended tutigwo na cio ri na turaiga one man one vote one shilling ri atongori tutihinda riagirire ni gukorwo makinyitana marie ruga imwe morani atiriri ici 290 constituency ri ya muthuri gwake ina andu 200 na hena ingi na andu 73 niki kingituma twage guthii bunge yo turani ura tungi amend gugikorwo maundu maturiga ati magahitukio ni bunge kana magathi through parliamentary initiative kana popular initiative ri tukorwo na aspect ya riri whether ni Uhuru president kana ni prime minister kana no kana ni Raila kana ni Ruto kana no ri in the next 10-15 years ri indo citu na namba ici citu tureganira tukiuga twina 2.4 million people ri igukira angikorwo ithu no mark time turekithio tukirwaga tugikaga maundu mamanagi andu aria angi makinyitana no this and makirite ugu mwambe murwe tondu maramenya ati on protected ni BBI report as it is kugo we implement it the way it is twaki kurehe aspect ino ya riri andu aya itu tondu bi twaragirwo ndu itwaragirwo mite na itwaragirwo ithaka na itwaragirwo ng'ombe na mburi ri andu aya itu marokira this is the right time ya region ino enyitane icoke thie the baruhia tondu nacio no nyingi yethe ikamba tondu ni aingi mauge atiriri let the population count for something na tutiriga ati ni Mount Kenya region ni mo it is niguo tondu tuhuragwo tukirwo ni kwenda turenda but ndungijira county ya Kiambu ina 2.4 million people nacio maratarwo magoko guo kunu ko maikaraga ndukerwo ni mundu ati ni maima hau magathie Nyeri kana Murang'a kana Kitui kana kuria kungi that's where they reside to a large extent andu a leadership ya Mount Kenya region ikorwo this is the one time na ndiroria ni kugia na leaders a leaders aito nawe wacoka wire governor wa Mwangi wa Iria na andu aria soba this is the right time tutige guikaniria gudisho turaikania tondu gudisho ni go stage manage to stage ni manage there is nothing else in this thing nyamono ya hetoka delimitation na kavatungira gitia ni na BBI to not ugeka delimitation anyway na not ugeka review because it's provided for in the constitution as it is today twekithio mark time ri tugukora one man shilling ri one man one vote one shilling is just a story tukori ningire oria turarira gati Kiambu gutina twina andu 2.4 million gutina thibitari gutina mbeca cia gutina cia kiria kingiri no menye cio ni ma protected poverty index andu menyaga yumaga kuna ni huthagirwo ikaria whole 18% ya mbeca iria irathie county for instance nyamu ya gutwika ati size ya kuria mukoretwo county yanyu iraria 8% ya mbeca iria ne county so these are the things the dynamics tugirirwo mugikuyu tondu tutingioka hajo gutugitwike na ithu turarwo na andu aria ndonge mararwa reke tugaide andu atumere atiri nitumwendete muno nitwamucagurire oguo hure na term ya 10 years ya 5 years itari rathira itigetie miaka 3 uri na nyumu na term do the right thing and this is a good opportunity jogu ni gugati uria kurathi na mbere wa gicigo kia Mount Kenya na Aberdares ni ati kuna cancer ya utongoria na riu stage 3 na ya kwihugwo ni ukinya stage 4 na twathaka taruri no muraru hasa oga ya utongoria kuma ku gathire ku definitely adu tumeta representative of the people kuma parliament MCAs adu matoko makiheana directions utiri ruri rutai mutongoria waru na mutongoria waru ruri roiko ni Uhuru Muigai Kenyatta na ni ahota no mukiririkana no mutongoria wa bururi na no twarire niguo ni mutongoria wa bururi tutigae kumuonaga ari mutongoria wa ruri Uhuru ni kingpin wa ruri twacoka tukamudonate to the nation na Ruto jogu gutiri na andu matie kuhenia andu mutongoria ekure umaga Uhuru niguo maitana na Ruto mundu okina kiama giake kia URP na TNA makimaji thirikari gutiri mutongoria wa bururi mutongoria ma handu akaitana na tongoria angi makena consensus makamuhaicia iguru jogu president niegeretie muno kunyithania andu ni very painful ni drona ni every paint kunyithania andu no hena andu mararega hena andu maratheca bini maramuhura atu wikondu na ni drama kire tondu hena andu maturite maugite ati BBI ni andu mathire mehingira horo na matigwitikira andu mehingire horo BBI ireherwo ki Wanjiku ria kuratwikire mutongoria wa bururi na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga mauga BBI ireherwo Wanjiku macenjia rwimbo aka parliament no ndake ni tondu mamenyire hena cia safari marathaka
maracenjia marauga riu ri ndugwitikira guguthie to nio metirie na turametirie BBI yo kwi Wanjiku to ni ndimu wa no niki kironeka onawe Mwangi tondu ni marakiugite uguo urebanga matharaita maku uria gutindikana nao metikira ri itikumahimbiria ungiramahimbiria handu hanyingi kuga ni maregete ni mathire magekate na ni makiuga riu ri itigwo murendaga ehitukirio kanitha-ini ehitukirio ku ithu ni tugutwarana nyingi riu we ni waiguika nyingi ni wakorwo wina acha ni maramiregete maikari uguo urendaga maikari uguo mamiregete Naivasha marauga ni metikira no miarire mararire Karau na Nyeri ni tofauti acio matirare Naivasha hena mararire Naivasha Aisha Juma turamenya miarire rario makiugaga ni kwenda gwikirwo itu ama Kenya matietitwo Naivasha that was acio hena leaders made deliberately to mix masses na ithuĩ tondũ Mount Kenya tutira kutuka mixed up turenda BBI yuke kwi direct kwi Wanjiku tondu hena njogu maundu maingi muno makoto mari tutura utakire mundu urarega wale othe mararega gwiciria tugiena clarification njogu tondu wariri njogu hena kaundu kamwe ku insist munyukaire uthi na mbere ati njogu bururi wa Kenya ri ruriri rwa Gikuyu na ndio kwa mfano arimi amajani murimi wa majani atinagio magoti 42 njogu murimi wa ng'ombe gutire igoti ari hathini wa bururi wa Kenya njogu ukoraga mumathai eyohete cuka na njuguma na ruhiu ena ruru rwa ng'ombe ngiri na gutire igoti ari haga no mami wa boy ena majani kuria na AKM aregoma 42 taxes. It's true. Njogu it is in this country ukoraga Masai Mara county government yoyaga revenue direct kuma kuria thungu mokite kuona wildebeest no ugathi kwa witu na muthuri ukora kigumo kwa rugongo kinyona na gamurito gatare ukoraga getia KWS gutire ciringi ona muthikari ya Murang'a kana ya Nyandarua ya kana ya Kiambu Njogu turenda document ino na ni turakenete tondu kuna consensus ati andu othe no ngima mitikire twikire maundu maria maratuhucica Njogu. Thank you. Njogu njugite undu umwe na yo gwikiro mukiruaga bara ire rarwa shua Njogu reke ngwire hena nduma na to andu amwe no kurarwo miena yo ma kuna bini iria njuru ri sikirema bini iria cirahuhura president sikirema na itrauma na gukugi sikirema na ni mbeca nini muno iraheanwo Njogu na Njogu ngwire kindu kimwe na tutigwitigira na Njogu andu mamenye miaka 3 to 2012 election mutongoria uria wari iguru muno Mount Kenya etagwo Martha Karua gutire mundu ungekomire ecirie ati president Uhuru na Ruto ni makanyitana na Njogu ndira kwira andu aria marabanga ati umuthi ati ni meko define leadership especially ya andu a Mount Kenya they are the dreamers he mundu uga ena demo no akora ena baithano na Njogu tuoka muno no na Njogu reke to gweta turorende to Njogu ha hena maundu president toko aturehera toko atunengerete ndegwa twithinjire no hena andu matarona game ura irathi Yes. na Njogu ino ni opportunity he ruriri rwetagwo Baganda in Uganda rwathire he ruriri rwetagwo Ibo rwathire ni ofuthi no urimu utongoria wao reke nyitane na mundu wa na gikemwe ni kurikia turarikia nona metumi ni gukugia ndogo nona ni kuria kana tukuigua let me tell you nikio gikuiga heka ode how did we ndigucoka reke ngwire woria wega siasa ndikwaria horo wa BBI munyuini ya elaborate I cannot add anything is my sin ndagika imwe ngina kenya horo wa gwitu siasa icirona Mount Kenya ri ciumite kindu kimwe undu munini muthikahenio atongoria aingi a Mount Kenya maraga toro tuku makibanga uria Ruto eguka kwao na Ruto guka constituency yaku kuneanagwo milioni 3 cia kubanga micemanio gwacoka kwaneanwo 300,000 ndingwiraga ona ingiruga maigoti-ini ma ni maundu ingiuga no njenga for the hindsight kada matwiragira ri ndienda kugira ndagika kwimwe andu aya ri utigetie ona magethana na Ruto guka ri uyu gathara noke gwake uyu gathara noke gwake uyu gathara noke gwake ona kaba oke muthenya umwe mari atatu murehi Ruto aheagwo 300 na akoragwo neto milioni 3 cia mobilization
Andũ arĩa mararehe Ruto othe o mũndũ ahegwo ngiri 50. Icio ti rumors Oke we. na thate. Utakire na kire. Atiriri kuruta marutaga ngiri 30 aingĩ ao harambe. No makomanererio na Nairobi twendi ciĩkĩre betũrũ na irio. Rĩu nĩ gũkwĩra atiriri wona bara ici central What propaganda we nayo? Atiriri ndakwĩra ũngĩenda you can prove me wrong. Nĩ nini ndakwĩra rĩu the burden of proof is yours. Tondũ nini ndakwĩra. Andũ aya ona makĩgucania gũkũ ti Uhuru mena thĩna nake na ti atĩ nĩ ũndũ ũngĩ mena bata naguo. They are contesting for first of all mbeca magĩe na cia kũrĩa na cia moko. Ũndũ wa kerĩ marebanga na mũndũ ũcio magĩciria nĩwe ũgakorwo kuo nĩkĩ tondũ siasa ya 2022 nĩ makararirie mũnene matongoretio nĩ deputy president makĩambĩrĩria gwĩka siasa handũ ha gũcabu andũ. Ngirigaca nĩyo ndegwa ĩyo twerwo twanĩirwo Ngirigaca twĩthĩnjĩre gĩtĩ kĩa mũico gũka Mount Kenya Agriculture kĩarĩ na Mũnyo wa Iyeki 1983 tũtirĩ twaneo Ngirigaca gĩtĩ kĩa mabarabara gĩtũrakeneanagwo either Njaruo-inĩ kana Kalenjin kana na gũkũ Ikamba-inĩ nĩ hĩndĩ tũraneirwo mĩaka mũgwa tuthiĩte na kĩo rĩu nĩ mwaka wa 6 mabarabara gĩtĩ kĩa health mathibitarĩ ndawa na maũndũ mothe tũkĩnengerwo mũtumia tondũ tumia nĩo meruo rwa ciana mathibitarĩ mathondekwo atongoria aitũ me Mount Kenya rĩ matirĩ manyitana ina trade matirĩ manyitana mũige kawaga karathũka rĩ tũgũthiĩ tũkirĩte Kitandũ Murang'a kana Nyĩrĩ kana Naikuru kana Nyahururu tũkore mũndũ ũcio wĩtagwo minister wa Ngirigaca kana minister wa trade na ndĩraria kahora rĩu na andũ arĩa angĩ tumwĩra atĩrĩrĩ ũrehe kĩndũ mũnene kũheire gĩtĩ tondũ mbere nene ũhetwo wĩthĩnjĩre nĩkĩ tũrona instead turona andũ makigamba huru oh sorry kamwe tu kaugo kamwe tu juge atĩrĩrĩ 30 seconds juge atĩrĩrĩ mathaa ma mohoro nĩ makinya atongoria nĩ matige gũtua BBI nĩ ũndũ ũmwe atĩ nĩ kĩndũ kuo tware bunge BBI nĩ ranidi gũthathaũrwo gũtuĩke maũndũ maya arĩ nĩ ũhoro wa policy national government na county government implement on the spot no cabinet gwĩtana kũgĩa na mũceo kũhĩtũkia akorwo nĩ mawatho marahĩtũkio maracamendwo kana kũhĩtũkio mangĩ ũcio nĩ wĩra wa bunge no mũhakanya maũndũ macio mathiĩ bunge wa gatatũ nĩ ku amend katiba no yamendwo na njĩra igĩrĩ either ũrĩa ũkoti arekaga popular initiative kana bunge hĩtũkie koguo rĩ whether ni popular initiative kana nĩ bunge yahĩtũkie at the end of the day akorwo nĩ referendum no ĩgagĩkora andũ harĩa mekĩte atĩa koguo andũ matige gũthondeka atĩ kĩndũ kĩroyo gĩtwarwo gũkũ na kũrĩa kũngĩ kĩrĩa kĩna bata thaa ici andũ nĩ mathome ma understand maũndũ maya tũrauga basics na matige gweterera kuinterpreterwo nĩ andũ nĩ ngũheire ihinda rĩaku nĩ ngũheire ihinda rĩaku rĩu njũgu ndacokia ngatho na just nĩ kũwish andũ a timu ya Mwangi wa Iria ĩrĩa ĩ Mombatha ĩrĩa ĩrora maũndũ ma BBI kũrĩa andũ marathomera kũrĩa andũ mamĩthomera kũrĩa to marenda ũkorwo na very serious mararegire gũthomera gũkũ nĩkĩ nĩ committee ya ma community ciothe communities nyingĩ icemanĩtie kũrĩa andũ amona tuona maĩ rĩ nĩguo tũhotaga kwaria ĩni ndogo usawa kwa wote ndogo kuga andũ matigwo wega no ũreke njigwe na kuga Uhuru aheo gĩtĩo please nĩ atongoria aitũ na number 2 twĩbange na maũndũ ma bata tũtige siasa na every community has a leader boy motige rĩu kĩrai mũthiĩ rĩu nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ aya no matheke no tũikare ihinda iraihu no mathaa matingĩkorwo magĩtwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere ũrĩa twĩkaga ĩno no discussion nĩ ndereti tũthiaga na mbere na kwaranĩria tũgathiĩ tũgĩcokanagĩria na niĩ ũrĩa ndũraga njĩraga andũ aya harĩa hothe twacemania ti itherũ kũna ona tũgere kũ kana kũ tũkaria na mũgambo ũmwe tũrĩ Agĩkũyũ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra nĩ ihinda rĩa mohoro rĩu so